Ta ũrĩa watho ugĩte, njanji mũnene David Maraga nĩarekereirie riboti ya rũhonge rwa magoti ya mwaka wa 2019-2020 ĩrĩa nĩyo yake ya mũthia agĩtiriha itĩna rĩake ũtongoria-inĩ wa rũhonge rũrũ. Akiuga nĩakenetio nĩ makinya marĩa magoti matacũkĩtie kuma bũrũri wa gĩa gatiba njerũ mwaka wa 2010, ahinyĩrĩirie gatiba nĩ ĩgitĩire rũhonge rũrũ hanene thengia wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire wĩra waruo. There is no doubt that the judiciary is still imperfect, but it stands out as one of the most reformed public sector institutions in the last decade, at least both in effort and effect. Mũyũranĩrĩro wa macira magoti-inĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene, Maraga akiuga akĩoya wabici kwarĩ na macira makinyĩte 170 marĩa maikarĩte makĩria ma mĩaka 5, mũigana ũrĩa wathire na mbere kuongerereka, mũrigo ũrĩa arerahĩra gũkorwo nĩ mahotete kũhũthia na gĩcunjĩ kĩa 71 harĩ 100. The judiciary was able to clear a total of 201,206 cases that were 5 years old and over between the period of January 2017 and June 2020. Ũnyihu wa majaji nĩ ũcangĩire harĩ kwĩgucia kwa ũtungata wa magoti ma gũcokia macira riko arĩmo mahutĩtio na njĩra nene nĩ thĩna ũyũ. With only 15 judges currently, if God forbid, if anything was to happen to 2 of them, we would be reaching below the threshold allowed by the Constitution, and therefore the Court of Appeal will cease to exist. The case backlog in the Court of Appeal, that's cases over 1 year, have shot from 361 from 3,681 in 2018-2019. Ũhoro-inĩ wa mogarũrũku marĩa mendekithĩtio riboti-inĩ ya BBI megiĩ rũhonge rwa magoti nĩ ũndũ Maraga anyũrũrĩtie akiuga rũhonge rũrũ rũbatiĩ gwĩtĩkĩrio rũthiĩ na mbere kũruta wĩra na wĩyathi. Any changes which breaches the separation of powers or threaten judicial independence could be, without a doubt, a very dangerous retrogressive from the path of constitutionalism Kenyans chose in 2010. Ndũmĩrĩri ya president ĩrĩa ithometwo nĩ wakiri wa thirikari Kennedy Ogeto, President Uhuru nĩacokeirie Maraga ngatho nĩ ũndũ wa ũtungata wake kũrĩ bũrũri, akĩmwendithĩria mawega agĩthiĩ ritaya. Maraga oire wabici ta njanji mũnene kũrĩ mweri wa 10 mwaka wa 2016 kuma kũrĩ ũrĩa warĩ njanji mũnene Willy Mutunga. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.